Ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 21. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa February. Maya magathĩti. Ngathĩti ya Taifa Leo yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ na ĩna maũndũ maingĩ mũno yandĩkĩte, no maya nĩ mahe warie. Mipaka ya kikoloni ndicho kiini cha mizozo bara la Afrika. Kudorora kwa usalama ni ishara hatari nchini Kenya. Ni Raila tu anayeweza kuokoa Sifuna asifuliwe uongozi katika chama cha ODM. Rais asisitiza nia yake kuu ni kuunganisha wa Kenya. Wafugaji wavamia mbuga huku ndovu wakihamia vijijini. Viongozi wa Mombasa washinikiza Ruto kutengea eneo nyadhifa zaidi. Kaunti yashtakiwa kwa madai ya kukosa kulipa bilioni 3 za ardhi. Idadi ya watoto wanaokabiliwa na utapiamlo imeongezeka, ripoti ya dokeza. Sakaja amulikwa kuhusu fedha za kutoa mle shuleni Nairobi. Huzuni mwili wa mwanachuo ukipatikana Kirinyaga. Koti yaidhinisha notisi kuhusu malipo ya walinzi Nairobi. Mvutano mpya wazuka kuhusu mali ya Simeon Nyachai. Familia yaomboleza afisa wa polisi aliyeuawa akihudumu Haiti. Obado washtakiwa wenzake sasa kuita mashahidi 11 kuwatetea dhidi ya mauaji ya Sharon. Karata za siasa zinavyochezwa kaunti ya Meru. Mzozo wa matokota, serikali ikisema haina pesa za kulipa deni la hospitali za kibinafsi. Maswali, kampuni inayosimamia eCitizen ikilipwa bilioni 1.45. Raila njoo nikupe urais, asema Gachagua. Orosho niguo wĩkĩrĩtwo warie ngathĩti ĩno na agekĩrwo mbica ya Rigathi wa Gachagua na Raila Odinga na ĩkandĩkwo ofa ya Gachagua kwa Raila Odinga. Raila hupata takribani kura milioni 6. Sisi tuna kura milioni 6 kwa wastani. Kufikia saa 4 asubuhi siku ya kupiga kura, Rais Odinga atakuwa amepatikana. Hayo ni maneno ya Gachagua. Asema Ruto anamwandaa Raila kwa kuwa atampa waziri mkuu, akisema wadhifa huo hauko kwenye katiba. Viongozi mbalimbali mlima Kenya wakimuunga mkono Rigathi Gachagua. Amuomba Odinga avuke upande wake badala ya kuungana na Ruto, akiahidi kumpa urais bila jasho 2027. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio na ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima. Nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, Pain of Haiti. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ruo na kĩgirĩko kĩa Kenya arĩa me kũrĩa Haiti, especially family ĩmwe, tondũ mũndũ wao nĩ arĩkĩtie kũragwo. No Kenya nĩ ĩtũmĩte borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Aya nĩ arĩa matũmirwo nĩgetha magathiĩ mission-inĩ ya kwĩtana na ekinaĩ na ngengi iria ikoretwo ikĩagagia andũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti. No kĩũndũ-inĩ gĩa kĩeha, mũborithi ũmwe wa Kenya nĩ oragĩirwo kũrĩa Haiti. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩno yothe, na ndeto nĩ iroiga ũyũ nĩwe mũborithi wa mbere gũkuĩra thĩinĩ wa mission ĩno ya ũigi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngathĩti ya Daily Nation, 61 billion IEBC polls shocker. Atĩ kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga ĩrenda ciringi bilioni 61 cia gũganekithia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na makoiga mbeca ici nyingĩ cibatiĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria kũigwo kando, na mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kũneo mbeca ici mwaka ũyũ tũrĩ kana mwaka ũyũ tũrathiĩ wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Koguo ci mbeca maroiga atĩ mekũneo rita rĩmwe, nĩ mbeca marĩneagwo na matĩna, na maroiga mabatiĩ gũkorwo makĩneo na matĩna matatũ. Mwaka ũyũ maretia makĩria ma ciringi bilioni 15. Nĩ kuga angĩgĩkorwo ũndũ nĩ ũgũkinyanĩra, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩkĩo kĩa goro mũno history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Bilioni 61 nĩcio irendekana atĩ cia gĩthurano. Ririkane gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ marĩa ngũka gũgũtarĩria. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga Ruto Raila scheme to share power. Ngathĩti ĩno ĩraiga President William Ruto na Raila Odinga rĩu nĩmagĩte na kĩrĩkanĩro, nĩmagĩte na kaya ũiguanĩri, nĩmabangĩte ũrĩa megũgĩkorwo makĩgayana mahinya ma gĩthirikari. Kũratuĩka maya nĩ maũndũ megwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩgetha mathiĩ ũguo mena ũiguano ũyũ nginya tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Na kũratuĩka marĩ na kaũndũ ga gũkorwo magĩthũrima ũrĩa kaũndũ gaka kangĩcoka gũtuĩka nĩ gegwĩkĩranĩrwo ngirimiti. Koguo to kaũndũ ka mĩario, nĩ marenda marenda gũkorwo mena agreement nĩgetha ndeto ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Mũbango wao nĩ ũrĩa mekũgayana mahinya ma gĩthirikari ũmũthĩ mathiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa magacoka rĩu ningĩ gũcoka kuoya ningĩ thirikari o rĩngĩ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũborithi wa Kenya ũkoretwo mission-inĩ ya kũhũrana na gang cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Haiti etagwo Samuel Kaitwai. Ũyũ nĩ akuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi e wĩra-inĩ ũyũ wa wigi wa thayũ o bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti. Kaitwai ngathĩti ĩno ĩroiga agĩire na nguraro ya kũrathwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ operation-inĩ kũndũ gwĩtagwo Segul Savien, nĩ rũgongo rwa mũciĩ mũnene wa Haiti wĩtagwo Port-au-Prince. Arathwo ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ oirwo na ndege agĩcoka kũhanyũkio thibitarĩ ĩtagwo Aspen Level 2 Hospital, no nĩ acokire gũkua akĩheo ũrigiti mũthenya wa Sunday. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria koiga Kaetwai ararĩ na mĩaka 28 na nĩ kũratuĩka atĩ nĩwe mũborithi wa mbere gũkuĩra mission ĩno ĩtongoretio nĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa Haiti. Kwao mũciĩ nĩ Naserian Village, Kajiado, na andũ ao gũkũ no maithori mareciragia mũndũ wao wathire wigi wa thayũ bũrũri wa kũraya, nĩ mareciragia nĩ agacoka mamuone e muoyo, no rĩu matikũmuona rĩngĩ arĩ muoyo. Kaetwai atigete mutumia mwithi muno, mutumia wa miaka 25 witagwo Naomi Samuel. Naomi aroiga ati ni marĩtie na muthuri wake kiumia githiru, no matirĩga kwaria hĩndĩ ĩno nĩguo aracokire kũigua atĩ ona matikarie rĩngĩ tondũ muthuri wake nĩ arĩkĩtie gũkua. Naomi ndeciragia, nĩguo aroiga atĩ ndeciragia nĩ agatigwo e mutumia wa ndigwa ena mĩaka 25 o thutha tu wa gũikara kĩhiko-inĩ kahinda ka mĩaka 5. Mahikanirie mwaka wa 2020, mwaka wa 2021 Kaetwai nĩrĩo acokire kwĩna wĩra wa borithi agĩcoka gũthiĩ training ya mwaka mũgima. Mena twana twĩrĩ tũnini, kamwe nĩ ka mĩaka ĩna, kau kangĩ nĩ kana ka mwaka ũmwe na nuthu. Famĩlĩ nĩ ĩroiga atĩ abithaa a gĩthirikari nĩ marathiĩte nginya o kwao mũciĩ na nĩo marathire kũmahe ndeto ici cia kĩeha atĩ mũndũ wao nĩ akuĩrĩire bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kenya nĩ erutĩire gũtũma abithaa 1000 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, na Kenya ĩgĩcoka gũtuo ndongoria ya mission ĩno ĩrĩa ĩiyũkĩtio rungu rwa UN. Na nĩ ũndũ ũyũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũngirie ũregani mũnene gũkũ bũrũri-inĩ o nginya andũ magĩcoka gũthiĩ magoti-inĩ. Andũ aingĩ maigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩtibatiĩ. Ona Kenya yatũmire abithaa ya kwĩna order ya igoti ĩrĩa oigĩte atĩ borithi matibatiĩ gũkorwo magĩtũmwo ũtungata nja wa mĩhaka ya bũrũri. Jaji Chacha Mwita nĩ oigĩte watho wĩtĩkĩrĩtie o jeshi arĩ o gũtũmwo ũtungata hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũtungata kana kwĩna mission nja wa bũrũri wa Kenya, atĩ borithi mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩka o thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri ũyũ. Cira ũyũ wa gũkĩrĩra borithi gũthiĩ Haiti wambĩkĩtwo nĩ hamwe na angĩ kĩama kĩa ODM o ũndũ ũmwe na Ekuru Aukot mũtongoria wa Third Way Alliance. Ona kũrĩ ũguo maũndũ maya mothe nĩ magĩcokire gũtindĩkwo na borithi ya Kenya nĩ makĩrĩ kũrĩa Haiti kũrĩa mũborithi ũyũ agĩkuĩrĩire. Kũngĩ nakuo aikaria kũndũ gwĩtagwo Tojo Nyang kũrĩa mwena wa Turukana, aya nĩ matigĩtwo mena mathirĩ nĩ ũndũ wa abithaa a gĩthirikari gũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na abithaa aya a gĩthirikari ona mathiĩ gĩcigo gĩkĩ magacoka kuma kuo mategwĩkĩrĩra mĩhang'o ya gwetha andũ arĩa makuĩte thutha wa tharĩko njũru. Ĩno nĩ tharĩko ĩrĩa yekĩkire mũthenya wa Jumamothi. Timu yatongoretio nĩ Minister wa Interior nĩ yathiĩte kũndũ gũkũ mũthenya wa Sunday, na famĩlĩ cia andũ arĩa matarĩ maroneka nĩ iroiga atĩ nĩ ciarĩ na rĩciria na mwĩhoko atĩ mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya andũ arĩa magĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tharĩko ĩno yake yatabanĩirio atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩkwambĩkwo, no rĩu nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩho. Kwĩna famĩlĩ iria irathiĩ na mbere na kuga itirĩ irona andũ ao. Tharĩko ĩno yatabanĩirio nĩ itoi ciĩtagwo Dasenak kuma bũrũri wa Ethiopia, na nĩ kũrĩ na guoya atĩ andũ matanyihĩire 30 no gwĩkorwo nĩo makuĩte tondũ aya nĩo matarĩ maronekana. Mĩkora ĩno ngathĩti ĩno ĩroiga yaingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgĩcoka ĩgĩkora ategi a thamaki aya nĩ arĩa macokire gũthiĩ makĩhũrĩrĩrio marithathi me wĩra-inĩ wao wa gũtega thamaki, na mahũrĩrĩrio marithathi mĩkora ĩno nĩ yacokire gwĩthara ĩgĩkĩra mũhaka ĩgĩcoka bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga kuma tharĩko ĩno matirĩ mona mũndũ wao, aroiga nĩ kazini yake matirĩ mamuona, matiũĩ kana nĩ akuire kana e muoyo, na towe wiki nĩ famĩlĩ nyingĩ iroiga kĩũndũ ta gĩkĩ magakorwo mena kĩgirĩko na kĩng'ũrĩko kĩnene nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno gũkorwo ndĩrekĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ onao nĩ marokire na thirikari makoiga thirikari nĩ ĩregucia mũno na ndĩrarũmbũiya maũndũ maya na mĩtũkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩĩrĩ mĩingĩ nĩ ĩratuĩka ĩrĩ o maĩ-inĩ. Ririkana aya nĩ ategi a thamaki arĩa marĩ iria-inĩ rĩa Turukana, koguo mĩĩrĩ mĩingĩ nĩ kũratuĩka ĩrĩ o maĩ-inĩ. Andũ aya nĩ mareciragia hihi thirikari nĩ ĩgũtũma andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũkorwo magĩkirika maĩ-inĩ gũcaria mĩĩrĩ. Aya ti andũ mangĩkĩhota gũkorwo magĩka ũndũ ta ũcio, no maũndũ maya matirĩ marekĩka. No ũndũ ũngĩ wĩ haha nĩ ũgondereru wa rũhonge rwa intelligence rwa bũrũri wa Kenya. Nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩorwo makĩorotwo mũno. Na ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũria kĩ haha, kana hihi rũhonge rwa intelligence rwa bũrũri wa Kenya nĩ rwagondereire. Andũ aingĩ marona rũhonge rwa Kenya rwa intelligence nĩ ta rwarĩ toro maũndũ maya mothe magĩkĩka, tondũ wagagu na ngucanio gatagatĩ ga ategi a thamaki a Kenya na makore ĩno ya Ethiopia. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho, na gaka nĩ kaũndũ karathiaga na mbere na kwĩhĩrĩria. Hĩndĩ ya ngucanio ici ategi atatũ a thamaki a Dasenak nĩ moragirwo, na nĩ kũroneka aya nao kuma Ethiopia marokĩte kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa njũragano yatabanĩtio na hĩndĩ ĩrĩa andũ atatũ ao macokete gũtuĩka nĩ moragwo. Koguo hihi maya nĩ maũndũ mangĩarũmbũĩtio wega nĩgetha kuonekane kana no methemeke. Koguo rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi gũkũ bũrũri-inĩ NIS onaruo no rũrorotwo rũkorio kana hihi nĩ kũmenya tũtamenyire maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, na ũririkane haha hena box ithathatũ, na o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Ũyũ ũkoragwo arĩ mũbango witũ wa gũkũnyitĩrĩra kana hihi kwenda gũkũhũra njeki. Hena box ĩna ciringi 100,000 haha, hena box ĩna ciringi 50,000. Wĩra waku no kũhinya star 462 hash worote box ĩmwe wĩhokete atĩ nĩ ũkũrota ĩrĩa ĩna 100,000 kana 50,000. Ndwetagĩrĩra ndũrũ nĩ hau hau mbeca igagũkinyĩra thimũ-inĩ yaku. Hihinya star 462 hash. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Arwaru no marathiĩ na mbere na mathĩna, ngucanio gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thibitarĩ private ũndũ ũmwe na thibitarĩ cia makanitha. Ngucanio ici no iraoneka no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, gũtirĩ kũroneka anja ĩrĩa ĩngĩtũma ũtungata ũkorwo ũgĩcokereria andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Thibitarĩ ciothe private na thibitarĩ cia mamicieni kana tuge cia kanitha nĩ ciugĩte we ndũgathiĩ na kandi ya SHA tondũ matiramĩkũrana, nĩ gũkorwo ona hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmacokeria mbeca, magakiuga matikwamũkĩra na matirenda kuona kandi ĩno ĩtagwo ya SHA. No ministry mũthenya wa ira nĩreraga thibitarĩ ici atĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũheana ũtungata kũrĩ arwaru, tondũ thirikari atĩ nĩ ĩrebanga ũrĩa thirĩ ũrĩa wĩho ũgũcoka gũtuĩka nĩ warĩhwo. No kiugo gĩkĩ kũbanga nĩkĩo thibitarĩ ici itarenda kũigua, tondũ hĩndĩ ciothe nĩ meragwo tutapanga, no makerwo atĩ kana makoiga hĩndĩ ĩrĩa merwo tutapanga macokaga kũmenya atĩ nĩo marabangwo, tondũ meragwo ũguo no mbeca matitũmagĩrwo. Rĩu makarega biũ, matirenda kũigua kwĩna mĩbango ĩho ĩrabangwo ya atĩ nĩ mekũrĩhwo mbeca, maroiga mbeca nĩ tũneo nĩgetha tũcokererie ũtungata. Thibitarĩ iroiga atĩ kwĩna thirĩ mũnene kuma hĩndĩ ya NHIF ũrĩa merĩtwo atĩ nĩ ũrabangwo ũrĩa ũkũrĩhwo, ona nĩ merĩtwo atĩ tũgĩthiĩ thama kuma NHIF tũthiĩ SHA atĩ mbeca ici ciothe nĩ ikũrĩhwo, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciarĩhwo. Thibitarĩ cio iroiga atĩ nĩ ciĩkorete na hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mbeca nĩ thirikari, na thibitarĩ nyingĩ nĩ iroiga ciĩna mathirĩ kũrĩa onacio igũraga ndawa. Ririkana thibitarĩ ici ti ndawa ithondekaga, onao he kũrĩa magũraga ndawa, rĩmwe makoragwo makĩneo ndawa ici na mathirĩ mehokete atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha nĩgetha nao marĩhe mathirĩ mao. Aingĩ nĩ maroiga matihotete kũrĩha mathirĩ mau, na atĩ ona angĩ nĩ mararemwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra ta mandagĩtarĩ arĩa marakĩruta wĩra gũkũ, no mũhaka marĩhwo, matikoretwo makĩhota kũmarĩha. CEO wa SHA wĩtagwo Robert Nkasira aroiga SHA nĩ ma ĩna thirĩ wa mathibitarĩ no nĩ thirĩ wa ciringi bilioni 19. Thibitarĩ ikoiga aca SHA ĩna mathirĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 30 na mbeca imwe nĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũtungata wa NHIF. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere na kũgetha. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩmathĩire ũhotani mũnene tondũ nĩ kĩnetwo ũtongoria wa kamĩtĩ mũgwanja cia bata kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, o rĩrĩa naguo mũngano wa Kenya Kwanza, ũririkane mũngano wa Kenya Kwanza nĩ mũngano wa ciama nyingĩ, wĩna ũtongoria wa kamĩtĩ 11. Koguo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩika kĩna ũtongoria wa kamĩtĩ mũgwanja. Mbere ODM ĩrarĩ na itĩ igĩrĩ peke yake, na gũkorwo atĩ rĩu nĩ mongereire kamĩtĩ ici iria maratongoria nginyagia kamĩtĩ mũgwanja. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania wega ODM gĩkĩ nĩ kĩama kĩragetha wega thirikari-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩama kĩna hinya mwerũ. Senator wa Migori Eddie Okech nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya barabara, ũguo Okech akahagũra Karũngo wa Thang'wa ũrĩa ũraikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Isa Juma Boy wa kũrĩa mwena wa Kwale akaneo ũtongoria wa kamĩtĩ ya wonjoria na iganda, nake akahagũra senator wa Kajiado wetagwo Lenku Seki. Seki aigatithĩtio atĩ no gũkorwo nĩ mũruna wa Gachagua. Mohamed Faki wa kũrĩa mwena wa Mombatha nake akoya ũtongoria wa kamĩtĩ ya mĩgũnda, ũguo nake akahagũra John Methu wa kũrĩa Nyandarua, o nake Methu aigatithĩtio nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũruna wa Gachagua. Kamĩtĩ ya agriculture ĩkaneo Wafula Wakoli nĩ senator wa kũrĩa Bungoma, ũyũ nake nĩ wa kĩama kĩa Ford Kenya, nake akahagũra senator wa Kirinyaga Kamau Mũrango. Arĩa othe metanĩtio na Gachagua haha nĩo marathĩnjagwo, na kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩkĩte kũrĩa bunge-inĩ ya Senate no kĩratanywo gũkorwo gĩkĩoneka bunge-inĩ nene, na tũrĩ o hau. Senator wa guthukio witagwo Kristo Asige ni ahuhite biringi na koiga gwikwo uthuthuria woria World Bank yaheanire ciringi bilioni 156 kuri bururi wa Kenya. No Kenya ni yeritwo ati iraheo mbeca icio nigetha itikire ahoi toro refugees, ati nigetha Kenya itikirie refugees 400,000 gutuika a Kenya na maheo ibande. Koguo Kenya ni tahetwo mbeca icio ciringi bilioni 156 nigetha itikire kuoya andu 400,000 matari guku Kenya nigetha matuike a Kenya. Uguo Kenya yaheirwo mbeca ici na ikirwo iraheo mbeca icio yetikire kuoya andu aya 400,000 na macoke gutuika ni mekuheo unduire wa bururi uyu wa Kenya. Andu aingi haha makagia na ciuria cia kana nikio andu kuria rugongo rwa bururi merirwo maheo ibande na gucoka gutuika ati mekuheo ibande gutari kurio ciuria. Kwari kiundu giki kuri andu mena ciuria makoria kari unduire wa kibururi urendio mbeca. President mwena wa North Eastern nioigire ibande iheanwo kuri andu othe na akiuga ibande iheanwo gutari na ciuria na iheanwo gutari na uthurimi. Haha andu aingi muno magaikorwo mena muhuhu wa gwiciria giundu giki niko kirathi na mbere, na muno nginya ataaramu ni macokire kugia na kimako uria maundu maya mangicoka gutuika ni megwikwo uguo, na ataaramu ni moigaga giki ni kiundu kihana tari gia kuhingurira andu othe nginya aria mangikorwo mekina maria kinae ni ta kumahingurira mirango moke bũrũri-inĩ wa Kenya. No riu ni kuragia na ciuria cia kana rĩanĩrĩra rĩrĩ he handũ rĩohithanĩtio na mbeca ici Kenya yaheirwo, na Kenya yerirwo atĩ ĩraheo mbeca ici na ĩkĩrwo yaheo mbeca ici no nginya nayo ĩtĩkĩrie andũ 400,000 matarĩ a Kenya gũka nĩgetha matuĩke a Kenya. Ngombo ĩno yarĩ ya dora bilioni 1.2 na yaheanĩtwo Kenya nĩ World Bank mwaka mũthiru, na hĩndĩ ĩyo mbeca ici ikĩheanwo itiakĩrĩtwo nĩ ciake ciarĩtwo atĩ nĩ maũndũ ma gũteithĩrĩria thinĩkĩrĩrio cia ihinda iria ikoretwo ho thĩinĩ wa maũndũ na mĩtaratara ya kĩbudget, no gwacokete gũtuĩka atĩ mbeca ici imwe nĩ igũthiĩ mĩhang'o-inĩ ya maũndũ ma environment. No uyu senator wa guthukio aroiga ni kurorwo wega tondu ni twaheirwo mbeca na tukirwo twaheo mbeca icio nigetha twitikirie andu 400,000 matari a Kenya macoke gutuika ati ni megutuika a Kenya, tutigacoke gutuika ni unduire wa bũrũri turendia. Maundu macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka maundu ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. We ithe wa Gacomba ngoragia ũngĩkinyĩte nguhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka ĩno amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. He nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia milioni 5 hau hau. Ũrahihinya star 462 hash amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Owa Morini yo no ũrarĩa kĩama ũmũthĩ nĩ ciko mdogo. Hĩ ona nĩ weka wega nĩ kũndirikania anjĩrire arenda kashi tareke nyambe ndeng'ere hake arie withdraw M-Pesa. Rĩu ũthiĩ gwake arie mũndũ ũtakoragwo na float. We gwake arie kwagĩrĩte rĩu ĩ ona ũngĩenda kũruta mbeca cigana ndaraga float thikũ ici. Niĩ kaĩ gwake arie ndithiaga rĩu ĩ. Reke ngwĩre ongereire nginya stoko ya hardware ndĩreragwo araheirwo ngombo nĩ Amica Savings and Credit arabusti biacara ona atiandĩkĩte anake atatũ a moko nĩ ũrĩa wĩra wĩingĩhĩte. Haiya ũguo Amica nĩ marekia andũ a biacara mbere ũguo nĩ kũria. Amica Savings and Credit rĩu mena stock booster ngombo ĩrĩa marahe ahũri a biacara ta hardware, duka, mukawa, vibanda na ingĩ nyingĩ. Cerera rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Amica Savings and Credit, plan smarter, live better. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩngũkoretwo ndagweta atĩ Airtel nĩ marakũbanga na Airtel Smartal Bundle. Ĩno nĩ bundle ĩmwe ya ciringi 1000 ĩna maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩbatara hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra thimũ. Wĩna ciringi 1000 ũkaheo 30 GB. Ũguo nĩ kuga ona ũngĩhũthĩra GB ĩmwe ici nĩ cia mweri, nĩ kuga ona ũngĩhũthĩra GB ĩmwe oro mũthenya we wĩ sawa. Oho harĩ ciringi icio 1000 nĩ ũraheo ndagĩka 400 cia kwaria na ũkwaria na mũndũ wĩ network yo yothe. No ririkane kuma Airtel nginya Airtel no gũkorwo na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha. Nĩ ũkũheo SMS 2000 cia kwandĩkĩra mũndũ ndũmĩrĩri o gũkorwo ona gũkorwo arĩ network ĩngĩ nja wa network ya Airtel. Maya mothe nĩ maũndũ ma gũkũbanga na ciringi 1000 na nĩ maũndũ ma gũkũhonokeria mbeca. Rĩu we wĩna raini ya Airtel ũkũhihinya star 544 hash wĩbange na ciringi icio 1000. Ngathĩti ya Daily Nation Rĩu kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga atĩ ĩrabatara ciringi birioni 61 gũgekithia ithurano cia mwaka wa 2027. Bajeti ĩno ĩrĩ igũrũ mũno gũkĩra bajeti ya mwaka wa 2022 na makĩria ma ciringi birioni 19, na nĩ kuga atĩ gĩkĩ kĩahota gũkanakorwo kĩrĩ gĩthurano kĩrĩa kĩana gĩa goro mũno history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Nĩ kuga gũtigakorwo na gĩthurano kĩngĩ kĩngĩgakorwo kĩanahũthĩra mbeca nyingĩ ta gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. IEBC ĩretia mbeca ici o rĩrĩa mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ thaa ici ũguo maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũharagana maharaganĩte, no ririkane bado thirikari ndĩrĩ ĩratũma mbeca cia mathukuru. Thukuru nĩ igĩthiĩte rũtha rũrĩa rwĩtagwo rwa mid-term, no thukuru ona igĩũka gũthiĩ rũtha rwa mid-term mathĩna makoretwo me maingĩ mathukuru-inĩ. Arimũ anene no gũkorwo makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩagagĩtie mathomo na mĩtaratara ĩrĩa ĩtagwo ya gĩthomo gĩa gĩthirikari. Deputy CEO wa kamĩtĩ ya IEBC ĩtagwo Obadia Keitani nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya watho gũtwara mateta mao ma kĩmbeca, na aroiga atĩ mbeca ici cia gĩthurano ibatiĩ gũkorwo ikĩgayanio na mĩaka 3 ya kĩmbeca ya gĩthirikari kuma rĩu nginyagia mwaka wa 2027. Ũguo mwaka ũyũ Keitani aroiga maneo ciringi birioni 15 atĩ nĩgetha mahote kwambĩrĩria wandĩkithia wa aikia a kura na ũgũri wa macini iria igakĩhũthĩka na gĩthurano. Polling station nĩ itanyĩtwo gũgakorwo ikĩongerereka. Ririkana polling station ndĩbatiĩ gũkorwo ĩna andũ makĩria ma 700, koguo nĩ itanyĩtwo gũgakorwo ikĩingĩha kana ikĩongerereka tondũ namba ya aikia a kura onayo nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka. Koguo ceceni ciahota gũkana kũrĩ ikĩongerereka kuma 46,200 mwaka wa 2022 nginyagia ceceni 54,000. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩroiga no ĩrabatara macini njerũ iria ciĩtagwo KIEMS kana kits iria cia gĩthurano ingĩ njerũ 45,000. MPs haha nĩho maragĩria na ciũria, maroria tondũ macini cia 2022 ciathire kwa IEBC ĩroiga macini icio nĩ ngũrũ, nĩ hĩtũkĩtwo nĩ mahinda tondũ ici nĩ macini ihũthĩkĩte makĩria ma mĩaka 10 kana tuge mĩaka 10 ũguo tekinoronjĩ nĩ ĩthiangĩte. Macini nĩ irendekana ingĩ njerũ gĩthurano gĩkĩ atĩ kĩrabatara ciringi birioni 61. Ririkana kambuni ya Modern Furniture Pacific nĩ kambuni loko aya mathondekaga furniture mĩthemba yothe, itĩ, itanda, metha, dining sets na office furniture. Nĩ ngugĩte nĩ makoragwo na ngora ĩrĩa ũngĩcagũrĩra na design ya gĩtĩ gĩaku kana kĩrĩa ũrenda gũthondekithia, na angĩkorwo nĩ kĩndũ ũrathondekithia gĩtarĩ showroom mekũkũrĩkĩria kĩndũ gĩkĩ thutha wa thikũ 10. Namba yao ya thimũ nĩ 0709668700. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno rũcinĩ rũrũ, nĩ kũgĩte ngucanio nene thutha wa mĩario ya Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua nĩ ĩgĩte kana ĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kana no gĩkorwo gĩkĩnyita mbaru Raila Odinga. Kũngĩgĩkinya atĩ Raila Odinga nĩ anyitanĩra nao gwetha gĩtĩ kĩa president, Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte Raila ecirie kana arenda gũthiĩ gũtuĩka mũndũ wa moko wa President William Ruto kana arenda gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Na Gachagua agacoka akoiga atĩ Raila anyitana na arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro agatuĩka president rũcinĩ rwa tene. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Raila nĩ kũhenererio arahenererio nĩ President Ruto akĩragwo nĩ ekũheo gĩtĩ gĩa prime minister, na Gachagua aroiga atĩ nĩ maheni tondũ gũtirĩ na gĩtĩ gĩa prime minister, na angĩgĩkorwo gĩtĩ gĩa prime minister nĩ gĩgũka gĩtĩ kĩu gĩtingĩgĩkinyanĩra. Akenya matorĩtio na njĩra ya referendum, ũguo gĩkĩ no kĩũndũ aranengererio oro ũguo kĩũndũ kĩhana kĩroto. Na aroiga referendum thirikari no ĩkorwo ndĩrenda gwĩkithia tondũ thirikari nĩ ĩramenya referendum ti ũndũ ĩngĩiyũkio nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. No Gachagua nĩ aroiga atĩ korwo gĩtĩ ona korwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa prime minister kĩho, Raila nĩ kũnyihio angĩgĩkorwo akĩnyihio na akanyihio mũno gũthiĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa moko wa President William Ruto. Akoiga kĩrũgamo kĩa Raila nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo e mũnene nene gũkĩra gĩtĩ gĩa prime minister. Ũguo Gachagua akoiga Raila haha hena maũndũ merĩ angĩkorwo agĩka, either eherere ũteti athiĩ ahurũke gwake mũciĩ aritae kana arũgame gĩtĩ gĩa president tondũ kĩrũgamo gĩake nĩ kĩmwĩtĩkĩrĩtie. Na akoiga Raila angĩeherera William Ruto andũ a Mount Kenya hĩndĩ ĩyo no macoke gũtuĩka nĩ makamũiyũkia. Gachagua ona nĩ arera Raila angĩeherera William Ruto nĩ agakorwo agĩtuĩka president thaa 4 rũcinĩ cia kĩroko. No mĩario ĩno ya Gachagua nĩ ĩrakarĩtie Kimani wa Ichung'wa na ĩkarakaria Oscar Sudi mũno, na makoiga nĩ mĩario ya matũhũ, nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩene. No nake Richard Onyonka akoiga Raila nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya mĩario ya Gachagua na ũritũ na atue itua rĩake nĩ rĩu kana eherere na ariganĩrwo nĩ president tene na tene. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ itanarĩkia mathaa nĩ mathira rũgano rũmwe tu. Rĩu Auditor General nĩ oigĩte atĩ kwĩna ciũria ciĩgiĩ mũbango wa irio wa kaunti ya Nairobi wĩtagwo Dishi na kaunti, na akoria thengia wa arutwo no ũcio ũngĩ ũrarĩa tondũ nĩ kũrarĩo mbeca he irio ici iheanagwo mathukuru, mũbango ũyũ nĩ wa irio cia mathukuru. No riboti ya Auditor General aroiga aca, aya to arutwo mararĩa, he andũ angĩ mararĩa. Ĩno Dishi na kaunti, yes hena dishi, no no ũngĩ ũrarĩa thengia wa arutwo. Riboti ya Auditor General nĩ ĩroiga atĩ ya mwaka wa 2023-2024 nĩ ĩroiga atĩ gũtiramenyekana wega kũrĩa ciringi mirioni 145 iria ciaheanĩtwo nĩ thirikari thirikari ya Baranja ciathire cia mũbango ũyũ wa Dishi na County. Gũtuĩkaga mbeca ici atĩ ciatũmĩtwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya akaunti-inĩ ya NGO ĩtagwo Food for Education, ĩrĩa ona ĩtanyitanĩire na county kana ĩnyitanĩire na county mũbango-inĩ ũyũ, no kũratuĩka gũtuĩkaine ũrĩa NGO ĩno ĩnyitanĩire na county mũbango-inĩ ũyũ, tondũ ona gũtirĩ ngirimiti ciĩho. No kũratuĩka ona gũtiũĩkaine ũrĩa mbeca ciatũmirwo akaunti-inĩ ya NGO ĩtoĩkaine wega ũrĩa ĩraruta wĩra ũyũ wothe na county. Ciringi mirioni 145 ici cia Dishi na County ikĩndicwo, ndiramenyekana wega ũrĩa ciekire, no nĩ kũrakĩrwo nĩ Dishi na County. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ũririkane nĩ ndoiga ciringi 1000 thĩinĩ wa mũbango na mũtaratara ũretwo Airtel Smart Bundle.